Toreta go bana ya mukimo mulete mukahona. Eni mukona muhoro na mukimo. Eni. Yes. Konia gaida ko. Besa ikere nyingi. Aso go kahara. Olo tayo na mukimo. Wito ga durikere tie mugoda. Getagia johi na firingi. Aua firingi. Oiga dahu wa firingi. Mundu wothe wekira fomu hecuba. Na cokerio cenjia kahuruja. Arazikio go talenta. Ndakaya cenji. Aigua watheka ona ndaramenya nu. Akauga biringi. Ndarorete na guku. Akauga mundu watheka akoiga atiriri. No cio watheka ta ndimwende hana aheo. Ndigwa kada menya mutheka ucio. Wake heo. Eni. We. Ali haga mundu. Ali haga mundu gukiura. Aba ume haria njaurirwo ucoke uke thutha ndeka ithano nyone mbure uri kinyite nyone mbure arathi babura nawe na tondu mundu takiri geke ndari ngoro akimo kaurirwo agacoka ndeka ithano akarora igoti ni kwina mbura akone meri ni no ni witheri andu ukimwira oikaranga ndigukurorera ringi munene wenda kurora mbura ringi tuthime itu ni ona ba mai mama kanika magoti nja ukariho uka riu wikirite riu riu kahara riu niko gagwitangia ukamuonia Jesse cia mbia eni riu ahara okagwita angi wakine tauragirwo na ndakwira ukira kumenya mundu wega character mune mbia kana onene icio riu ni kuruta mundu ucio true colors maundu macio meri ni marutaga true colors cia mundu yes so beca kana onegere mundu nene rikanaga no kana to uguo riu tureka show nawe mundu ahete mundu aterugana oguko kameme-ini gaka one tene riu eri tugika show nawe ri wigua atiri ndanenehio ndatwika munene ndatwika munene ri thie wabici njuge o mundu oke anjire wira uria arutagira kambuni ino riu wena twikaga nawe show ri oke ngwire coconut wikaga atia guku tariria tuhustaga nawe tukihustaga nawe ndienda maundu macio niunjire uria wikaga ni uge kana uthie uge uria wikaga I don't know ndioi ikara nawe gatonye ndikaragia nyandikire kana unyandikire wega undaririe na unjiguithie na unjiguithie show ya wika ni abata kana ndimieherie ane show ari okay kumenya andu maikirie tawia kana umanehie character ni yumaga mundu ucio makire okire ahohete ai ni ukumaka ona kasho ni eheririe aya we maundu mamwe bane gatheti ya People Daily gatheti na Gatonye igira thini wa Play Store wethe PDF umi download uthome ndeto iria ciothe ciĩ haha ni ukuigua ndeto ya Professor Obel ndio wali munini ndiucio wali muciare hihi no ne miaka ya gatene ndio ndiari muciare Obel ni akigite ngumo muno no ni akihurukite na ikyo kwera go hindi ira wali kia kuhuruka andu maririkanaga maundu maku maria waneka na maria watiga mostly tindo ciaku tindo muno gutire maita maingi ni ngumo yaku njega kana njuru niwe tigaraga Obel niwe wathondekete dawa oigaga ni irahonia mukingo dawa etaga Palomega baadaye thutha ni macokete kunyitanira na Dr. David Koech magithondeka dawa nayo yetagwo Cameron no igicoke agiukirirwo muno neguka hau no gatheti rucini ruru ni atwira ari disciplinarian ona andu aria matendaga wana ndarendaga itheru strict wanja strict ati gwaiga ni mitaratara ya watho ndarendaga ati
ati we he kawatho mwekireire kana kawatho keho no we ni urenda kugerera handu hangi aca hau nimo kuhitania na muhitania actually athuri acio gukani undu akwira ndikwenda 1 2 3 ndikwenda uguo tu kana mutaratara ugite uguo rumirira mutaratara na nikio wiguaga hindi mwatianga macongorene na mundu wa matatu guku Nyairobi kiundu gitakiri kiega agiakira mucinga akiratha mundu ucio wa matatu eke undu ta kiu uguo ati kwa neighbor kwa kureikaraga ule Ravington ana meciiri roration Ravington ngui cia neighbor cia koga muno aroga ba ko na mucinga eni akara thukia rithathi na wathaka ndo acigereke no acigereke njirogi ngui ari ono utoi wake o kanini andu aya magenius gutire genius fiyo ati karikia akenya mbegwire agikuguruka ni maita meri ithuĩ tukorwo twĩ haha gatagatĩ kana kauguruki kanini nona ũrĩa tukorwo na number line ũgakorwo atĩ 0 wacoka na gũkũ nĩ negative na wacoka na gũkũ nĩ kana acidity ũguo oiga na wacoka na gũkũ nĩ positive ona maũndũ maya ma mental nĩguo mahana nĩ korwo mũndũ wĩ 0 o nĩ mũndũ ũrĩa nĩ average ti mũgũrũki na njĩra o yothe nĩ kũrĩ andũ rĩu makoragwo me ũgũrũki-inĩ ũyũ wa gũcoka na gũkũ gwa positive acio nĩ magenius maria wiguaga ũgakĩigua mũndũ ũrĩa genius ũyũ nĩ arĩa A minor kariu genius ingĩ ũguo kagĩa tondũ mũndũ ũragĩa ciothe ndarĩ ũndũ ũngĩekaga ũguo no karĩ ũroka ũgũrũki rĩu nginya arĩa metagwo magenius arĩa moka kũrora nginya na kũrĩa maratwĩrire atĩ maronire thĩngĩ atĩ na kwanja tigo andũ karĩa karamakirie maigire atĩ nĩ maronire itu atĩ rĩ na maĩ gũkĩra maĩ marĩa mothe megũkũ thĩ nĩwona rĩu nĩ magenius mau rĩu makagũrũka biũ rĩu no rĩu nĩ ũgũrũki wa to the positive he ũgũrũki wa gũcoka na gũkũ kwa negative ũgũrũki wa gũcoka kuma 0 gũcoka na gũkũ kwa negative rĩu haha nĩ harĩa wiguaga mũndũ akĩrwo anga nĩ short wire mũndũ nĩ ekaga atĩa no rĩu nawe wagĩkinya ningĩ extreme ĩno rĩ ũgatuĩka ndoro rĩu nyingĩ rĩu both extremes nĩ njũru tondũ ũrĩa rĩu nĩ ũrĩa rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩkaga tũraga na mabuku na ndũ na maũndũ mangĩ ta rĩu matu macio ũrĩa ĩgua atĩ anga mena maĩ gũkĩra mairia rĩu ũcio nĩ ũgũrũki wa mũthemba nake ũyũ ũngĩ ũcokete negative rĩ ndarahara kĩndũ aca ti ũrĩa ũkĩrĩndĩ thĩ kũndĩ kũgũrũka koguo nĩ ũthimia ũgũrũki waku gũtirĩ mũndũ ũtarĩ gake ti andũ aingĩ me hau 0 we ugakorwo wĩ kanini ũguo rĩngĩ nĩ kwaga twaga gũthiĩ extreme koguo magenius maya makoragwo me towards the positive ũgũrũki ũyũ positive gũcererwo nĩ kũrĩ positive kana negative nona so nĩkĩo ũiguaga magĩka maũndũ ta macio ũkaigua ndararĩ arata ndararĩ arata ndarĩ mũrata aceragĩra ndarĩ mũrata ona ndagũtirĩ mũndũ nginya ũrĩa yumĩria ta mũrata aca no andũ arĩa makĩrutaga nao wĩra wĩra wake nĩ athiĩ arute wĩra na arute wĩra na kĩo biũ oime direct athiĩ mũciĩ athiĩ mũno agacenjania mĩciĩ ĩrĩ yake ena mĩciĩ ĩrĩ nĩgetha akaigua kacenjia rĩera ndarĩaga irio mũkawa aca ti ũhoro wa kũrĩa mũkawa hapana nĩ mũciĩ ndaranyua kibuthuki maũndũ macio ma kibuthuki ndarenda nĩwona ũcio rĩu nĩ professor hĩndĩ ĩno oigire nĩ aruta ndawa ya kũhonia AIDS ndawa ĩyo yacokire kũhũrwo mũno ndawa ĩno nĩ yagayanirie andũ nginyagia ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩgĩũkĩrĩrwo mũno hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa AIDS ĩtoĩkaine ona thaa ici ũguo ndireciria nĩ tũĩ maũndũ maingĩ megiĩ HIV AIDS tũtirĩ harĩa twarĩ no tũtirĩ harĩa tũbatiĩ gũkorwo tũrĩ nĩ tũmĩkĩte ikinya bado nĩ tũthiĩte we no bado tũrĩ o handũ tũtakinyĩte tondũ maũndũ ma stigma nginya ũmũthĩ makĩrĩ oho no hĩndĩ ĩyo nĩ gwakĩrĩ kũũru andũ moigaga ũyũ nĩ korogwo ũyũ nĩ ahĩtanĩtie na ngomi ciao ũyũ rĩu no arutĩirwo magongona ma kĩndũire angĩ makoiga ndũkamũgeithie nĩ ũkũrwara
Ndukarie na kindu arite nakio. Ndukahutie kindu ahutitie. Kindu ahutitie na otiona ndugathie enjerwo koro gake. Stigma yari nene muno nginya andu no igwa makienjerwo koro kao ku. Ona andu mahuruka. Magacoka gutuika ati nimeguthi kuona maratathi. Ndoiga tutikinyite haria turi maundu maya ma stigma ya HIV na AIDS. Tondu bado no kuri andu mari urimu ucio wa guthutukania andu. Yes, na no kyo riu andu ni makiri na information enough gie HIV gie AIDS egwatanagia atia kwigitira maundu ma gwitiri maundu macio mothe ni tuwi no kuri andu matakiri mahota ku move on. Anyway, gwenda kuga ndawe no ndagona mwandiki umwe wa gatheti akiuga we ni atwarire mutumia wathiite kuri we agikua na mutumia ucio atene aheirwo ndawe na kihona ndikiri na uma wa ndeto yo no mwandiki ucio ndarandika rugano rwene anaheana rugano rwake na ni mwandiki wa tene wa gatheti actually ona anakorwo ari munene wa maundu mege wandiki wa gatheti koguo ni mundu tungiuga informed no ndawe ni ahurirwo muno negicoka gutuika riu ni ahurwo na yorira uma ni atiriri ni ukora maundu maya madwari maundu madwari makoragwo me biashara nene muno toko ni ma dawe yo ya Obel no koko ni atwarirwo mitaratara ire yagereire maybe maundu magire tofauti who knows no muhake hurwo ati mundu mwiru ni athondeka dawa ya HIV atia no mwakamuhurwo no muhake hurwo ona ta testito ona ndike testo ona ndike hokanya nga gutesto ciao athungu mathondeka no muhaka itesto na moke guko Africa by the matestagira Africa makoiga hiuka wewe na murimo fulani dawa fulani turatesti ugasainithio mafomu ugathie gutuika guinea pig ugathie gutesto dawa nawe no ya mundu mwiru ndike testo nikyo ahurirwo na kihurwo uguo nginya dawa agicoka gutuika ni athira ndagweta ndoiga maundu ma mirimu ni maundu makoragwo me biashara nene muno kwanja riu ta maundu ma HIV big business omenya kuri andu aria mena HIV ni mahuthagira ARV citithio tuthondekaga ne biashara na hindi ria ARV itarahuthirwo ta biashara ni kaundu ga gutuma mabũrũri ma Africa mature mahana ngombo mukiragwo ni mukuheo mugatura muinithagio rwimbo fulani to ni muraheo teithio wa maundu maya ma ARV na maundu acio koguo na ARV ni biashara nene muno kuri kambuni cia uthondeki wa dawa waga gukikorwo ndurakinywa HIV ARV tondu nduri murwaru ni urakioya makinya ma wigitiri uma ni atiriri ti andu ingi manegitira na njira ya abstinence aca na ithu Africa turi wangi twigitagira na mivira no guthomaga ngona tuhuthagira mivira 450 million mivira yothe riu akithako milioni magana 50 kizio muvira munene omaka na gutiri tuthondekaga kirete AFCON yona no World Cup na gutiri tuthondekaga to ndandu mivira eni ndaigia Africa ri ene time anywhere haya tugicoka gatheti-ini ya People Daily gatheti ino ni raria maundu maingi ithagathago iria ndirona gicigo-ini kia Mount Kenya Mount Kenya ni kundu kwambiriirie gukorwo na ithagathago kwambiriirie gukorwo na njari cia miaki ni ndirona nginya njokanirio cia miario no irathie na mbere actually ona andu riu ni mambitie gutuana thu o wenyewe mbere maroigaga aca turari horo wa Ateti amwe na reke gucokera namba ya thimu ya kambuni na ya Top Care namba ni 0708000999 mena mugunda kuria mwena wa Juja urenderio kia thigiri 695 0708000999 gwenda kuga Ateti mbere maroigaga mundu uria tuhinyiriirie ni ahinyiriirie biashara citu mundu uria mitaratara ya githomo ndiraruta wira koguo no mwaga tukorwo tung'eng'ethanira nake anga maundu maingi twereirwo Mount Kenya ndahingirie mundu ucio ni President William Ruto no kuma kahinda gakoretwo keho ciumia ciganona no weekend ino ni hindi maundu makorwo mehereirie riu ti President William Ruto uragerekwo riu ni Ateti a Mount Kenya maragerekana ta guthimana waikaniria miario uyu anga ni wakuna uyu ni wakuna tatigane nguka hau kaundu kamwe ndirenda kugweta ni gaka President William Ruto
he undu umwe tu angienda he maundu meri angienda undu umwe angienda na wende na njira nene muno ni kuheo kura cia Mount Kenya mundu uria ukaheo kura cia Mount Kenya sire gikabu kimwe hena uhoteku mundu ucio ni agatuika president wa bururi wa Kenya vatane kura icio ciothe citirirwo gikabu-ini kia mundu ucio itekugayukana na nikio President William Ruto tondu no waheirwo 87% ya kura iria ciekitio Mount Kenya for sure kura iria cia muheire giti 47% ya national vote hakuhe nuthu ya kura iria ahetwo bururi wothe hakuhe nuthu cio imire Mount Kenya. President William Ruto nio mundu uria ukaheo nawe ni oithuthe ni toya ati mundu uria ukaheo kura cia gicigo kia Mount Kenya na heo ciothe ciege kabu-ini kimwe mundu ucio ni agatuika president. Ndigwiciria na ndirona uria mundu agitirirwo kura ciothe cia Mount Kenya acoke atuike ati mundu ucio ndanahotana no akorirwo kwina kiuru kingi itari ndiramenya ndirona no akorirwo mundu ucio nake ona Ngai ndarenda atuike president no mundu uria ungitirirwo kura cia Mount Kenya mundu ucio no atongorie koguo maundu maria meri muno President William Ruto arenda ni wa mbere kuheo kura cia Mount Kenya ciothe kana ona angikea kuheo ciothe angikeheo gicunje kinene kana gicunje kiigana ona ri no sawa no undu wa keri arenda ni ati angikorwo ndikuona kura cia Mount Kenya nacio itikaheo mundu ungi ciri hamwe ciganio kura ici ni igayukane na igayukane muno inyagane actually kiugo kiega ni kuga inyagana nigetha cia nyagana ciage hinya na ciage uguni kuri mundu ni tole mundu igaga atiriri angikorwo ndikuona kindu giki ni giikare ona ndukuona no igwa andu amaigaga muhiki muthaka ati angikorwo kuria guruki maiga uguo angikorwo muhiki uyu muthaka ndekunyera ndakendo ni mundu uguo niguo kura cia Mount Kenya ihana. President William Ruto no ende igayukane koguo hindi iria uraigua Ateti riu ni mambiriirie kurwa maragwa kamutego karia na for sure mundu uria ungikorwo agikena na mundu uria kuhira ndeto ikorwo igithie na mbere ni andu aria me thirikari-ini tondu kura cia Mount Kenya ni ironeka ciahota kwaga gucoka gikabu-ini kia President William Ruto koguo angikoiti gucoka gikabu-ini kia President William Ruto kaba inyagane tareke nyambe ngwire kaundu kamwe Uteti ni fani Uteti ndukoragwo na thu na ndukoragwo na arata permanent andu amwe aria utangiciria ni marekira President William Ruto campaign even now as we speak President ni agateithio ni andu ta expect na matakamuteithia na njira ĩrĩa ũreciria to maka magoka kumuteithĩrĩria directly no Bible ni yugaga andu no mamenye ungienda kumenya munabii ni ukumenya na migendere na mitugo muhiano ungiona andu amwe maroiga me mũng'ethanĩro-inĩ na gutiri undu mareka uria mareka no hindi ciothe gutura mahuraga aria maroiga mena mũng'ethanĩro-inĩ most likely andu acio na matiri mũng'ethanĩro-inĩ most likely andu acio mahanditwo nigetha marehe ngayukano thiini wa mũng'ethanĩro na marehe kiundu giki giothe ndagweta gia kugayania kura nigetha president agacoka gutuika riu kaundu gake ga gucoka second term kaundu gaka ni kahutha koguo to muhaka andu amwe ona aria maraiga president Ateti mwega ni abatie guthii ugakorwo giciria na wikare wiciria ati andu acio the maroiga undu ucio maminete amwe ne kuingira maraigira matwarite kiundu na njira ingi for example no wone mundu oigaga mũng'ethanĩro-inĩ no igaga aceni ndie ndagwetanio na president no athie Facebook ciake na Twitter na andu hindi ciothe akiandika anandika maundu ma kuhura aruna akere me mũng'ethanĩro ugithie page yake ya Facebook na iria ingi ndukona akiandika uhoro wa arutwo a university aria gutari thaa icio uguo mathomo marathoma ndone makiuga mahota kugoma matirathoma wambere kwina mathina maya megie model ya funding iyo ni tumite arutwo aingi makorwo me micii tondu matingihota kuhirira bithi na thaa icio uguo kwina maundu maya ma mugomo wa lecturers no mundu ucio akiugaga mũng'ethanĩro ndari andika undu tocio ona ucio ti wa bata arutwo gukorwo mateguthoma na maundu ma githomo gukorwo ni macoereire maundu ma githomo matirathi wega mundu ucio ndarandika na ndari ona ihinda ria kwandika aturaga andikaga maundu ma kuhura aria me mũng'ethanĩro mundu ucio ndagatinde ugiciria kuri ari mwena wa thirikari mundu ucio ndangiona ihinda ria kwandika uhoro wa atumia aria mathiete kuheo ciana magacoka makaga bill besha cia kuriha bill
atumia acio magakorwo ni mahingĩrĩirio thibitarĩ. Tũraiguaga ũhoro wa atumia 14 marahingĩrĩirio thibitarĩ ya Thika. Tũraiguaga ũhoro wa atumia 22 anga 25 marahingĩrĩirio Moi Teaching and Referral Hospital. Mũndũ ũcio igaga mũng'ethanĩro ndarĩ ona ihinda rĩa kwaria maũndũ ta macio. Ũcio ti thĩna. Hĩndĩ ciothe ya post athiaga post maũndũ ma gũkĩrĩra andũ arĩa angĩ akiugaga arĩ o mũng'ethanĩro-inĩ ũcio. Mũndũ ndarĩ mũng'ethanĩro ngwĩrire o ta ũrĩa Bible yugaga ũrĩ mamenyaga mĩgendere yao na mĩgendere yao. Mũndũ ũcio ndekwaria ũhoro wa Kenya arĩa marathiĩ na mbere na kwĩita. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ ngugĩte nĩ ngwaria. Akenya aingĩ mũno magakorwo nĩ mareita nĩ ũndũ wa mathirĩ gũthinĩkana. Andũ magathinĩkana namba ya andũ arĩa mareita ĩgakinya handũ rĩu ĩkambia gũtuĩka atĩ nĩ namba ya kũguoyohia. No mũndũ ũcio ndanaria ũhoro wa andũ especially ahũri a biacara arĩa makinyĩte handũ magakinya mũthia. Arario maũndũ ma kũhũra aru nake arĩa aroiga menao mũng'ethanĩro-inĩ. Mũndũ ũcio ndanaria ũhoro wa shati ya bata. Ndangĩona ihinda rĩa kwaria ũhoro wa mũndũ ũcio ndararia ũhoro wa ngarama ya mũtũrĩre. Mũndũ ũcio araria tu maũndũ ma kũhũra andũ arĩa angĩ. Gĩkĩ ti kĩũndũ gĩa science nditũ. Nĩ ũrĩmenyaga andũ mwahũ ũrĩa marĩ kũringana na maũndũ marĩa mareka. Reke ndĩkie ndeto ici na kuuga ũndũ ũmwe. He mũndũ mũteti na oro rĩu nĩ tũrerĩtwo atĩ nĩwe ũtwaraga thiri cia mwena ũmwe agacitwara mwena ũrĩa ũngĩ. Na akĩrehe thĩna mũno na agĩkana na akiuga maũndũ macio mothe nĩ ma maheni. Mũthenya wa ira ndĩronire akĩandĩka ndeto, na ndeto ici wathikĩrĩria nĩ ndeto cia kwenda kũgayania gĩcigo kĩa Mount Kenya. Tũcoke kaũndũ twarĩ nako, gathĩna twarĩ nako hĩndĩ ĩrĩa andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya maroranaga atĩ we wĩ mũkabete, we wĩ anga waku, we wĩ Mũnyĩrĩ. He kaũndũ karĩ ho, karĩ koru mũno, na kaũndũ kau karĩ hĩndĩ ya wathani wa Moi. Mũndũ ũcio nĩ arenda kũrehe kaũndũ kau atĩ Kiambu ndiathagwo nĩ Nyĩrĩ. Nigetha nayo Nyĩrĩ yuge ndiathagwo nĩ Kiambu. Nigetha nayo Murang'a ikinya handũ yuge aca ona ithuĩ tũrĩ a Murang'a ona tũtikwenda gũtaranĩrio. Nigetha gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩrarehagwo. No na mĩario na yake nĩ yathi yaringana na arĩa maroigaga Kiambu ti Mount Kenya. Kũrenda proof ĩrĩkũ mũndũ ũcio kũrĩa ararutĩra wĩra? Mĩario yake yaringana wega na arĩa maroigaga gaka nĩ kaũndũ karahandwo. Na reke nginya ndeto icio ciothe hau. Anyway, na nĩ gwagĩcoka gwagĩthongomana. Tũkwaria nginya thaa inyanya rĩu. Tũgĩetagĩrĩra mĩtambo ĩkorwo ĩkĩagĩra rĩ. Kaũndũ gaka ndagweta kaũndũ gaka ka andũ kwĩruta muoyo. Ndĩraiguire atĩ ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩrĩ ũkaigua atĩ andũ makĩria ma magana, hakuhĩ magana matano nĩ meyũragĩte. Yes. Reke ngwĩre mũndũ witũ we ũragerera ihinda iritũ. Kwĩyũraga ti kũũrĩra thĩna. Actually kwĩyũraga nĩ kuoya thĩna ũrĩa ũrarĩ naguo ũkaũtransfer andũ arĩa ũraiga nĩ wendete. Amwe moigaga atĩ mareyũraga tondũ atĩ wakuona ciana igĩthĩnĩka nĩ weyũraga. Ciana icio rĩ hĩndĩ ĩrĩa wacitiga ũguo ciĩikario wa-inĩ rĩ, nĩ hĩndĩ cinjegega kana nĩ hĩndĩ wacitigĩra thĩ? Nĩ hĩndĩ gwathũka rĩu biũ. Kwĩyũraga ti wanja. Nĩ njũĩ kwĩna mathĩna maingĩ mũno especially ahũri a biacara. Na gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩkĩritũhĩire mũciari ta hĩndĩ ĩrĩa ciana ciaku nĩ kũrĩra irarĩra ndũrĩ ũhoti. Ndũrĩ ũndũ ũngĩmeka, rĩngĩ nĩ arwaru ndũngĩhota kũmatwara thibitarĩ, na wathiĩ thibitarĩ ũtungata ũrĩa tũirũrĩhĩire mbeca ciaku ciothe toyo tweragwo waca atĩ ũgakora ũtungata ũcio ndũragũteithĩrĩria. Rĩngĩ mwana waku agĩkĩhatĩte thibitarĩ, rĩngĩ kana ndũngĩhota kũmũtwara tondũ ndũrĩ na mbia nĩgetha ahote kwamũkĩrwo thibitarĩ. Rĩngĩ family yaku nĩ kũrarĩra tondũ riboti nĩ roigĩte andũ aingĩ gũkĩra ũrĩa kwanerwo andũ nĩ kũrarĩra makoretwo makĩrarĩra. Maũndũ maya mothe nĩ mathĩnĩkanĩtie andũ. No korwo tũire wĩra kambuni nĩ yaharire tondũ kambuni nĩ ikoretwo igĩbutana mawĩra mũno, na kambuni igagĩkorwo nyingĩ ona nĩ gũthama irathama. No kwĩita ti kwanja. Kwanja kĩrĩa kĩramakia nĩ atĩ rĩu nginya ciana aca kwĩna ona tũkĩrĩ ũguo kwĩna ngoma tondũ rĩrĩ ona ciana nĩ ikinyĩte handũ ikambĩrĩria kwĩruta muoyo. Rĩngĩ kwanja ta teenagers nĩ irakinya handũ rĩngĩ ciona mathĩna marĩa mothe maragerera na marĩa aciari maragerera. Rĩngĩ magakinya handũ makaremererwo makeruta muoyo. Ũtanakinya kuoya itua ta rĩrĩ rĩũru ũguo rĩ, tamba warie na mũndũ. Yes, nĩ wega kwaria na mũndũ.
na mundu oka gukwariria muthikiririe ona no ko ndarenda ringi uteithio tu itona ringi nduki no uteithio ucio muthikiririe wa to kumuhe kiugo kingi muhonia na arume aingi nio mareita 83% yaiguira ati andu aria mareruta muoyo mwaka bururi-ini wa Kenya ni 4,800 4,800 nicio ni andu aingi 83% ni arume tondu arume matiaragia na riu ningi na ithu arume hana mwaka tugita na mucemanio ri ringi mundu rume oka kwitururira akwega thina gake ri ukaje kumwira wene wana wina tigana we tigorimu nduigagira maundu we ringi rume makaga mundu mangiariria kiundu giki ni kirito muno no ngerendu kiramakirie na giki hari county 10 iria andu mareruta muoyo na njira nene muno county 5 ni cia Mount Kenya Kiambu ni ragwetwo Nyeri ni ragwetwo yani ona Naikuru ni ragwetwo na Naikuru ni kio andu itumeko anyway katombe tuthondeke mitambo acio nimo marakunuka